Ndĩreke show na kagoni wa Promito na Ngugi wa Karanja. Onogo ndonĩte yarĩ setup to niĩ ndiaharirie gwĩka show. Na aje tũcemanie Kĩmani nyoneka kĩroko thaa ĩmwe tũgĩthikio na thaa ĩmwe. Niĩ nĩtakire show ndioĩ no atĩ ndũrĩ hau. Hajire ndoririe kagoni. Which you are very key. Tagĩkĩrĩra mũriki mũria atĩrĩrĩ, ĩyo ndamũragia. Mũria atĩrĩrĩ, if you are expanding, you are training an imperfect competitive market. Tondũ no kwa kũra KCB marakobithia pesa na interest rate ya 9.5%. Wera kobithia na 12. Na pesa irakobithio nginya nja wa bũrũri. Kumbe angĩkorwo mbeca gũkũ no umire 12 ũthiĩ ta 16. Akĩnjĩra okay, marasi kobithagia na 50 na it is 9.5% flat rate. Flat rate 9.5% ile ni 16% reducing balance. Ile bagi baka ngedigo ikale niteka research. Ndio mũrango ũcio ũthiĩte gwa KCB. Ndĩmoria atĩrĩrĩ, interest ĩno yanyu mũkombithagia nayo rĩ. Is it reducing balance or flat rate? Wakĩnjĩra nĩ reducing. No nĩakĩgunia kĩnjĩra nĩ AI kũrorete atĩ go check the website, you check on the AI. Gĩondi gũthiĩ website gũthiĩ gwa KCB. Ndũmathikĩrĩria gĩthiĩ gwa KCB. Gĩro 9.5. Rĩu kwesio ũrĩa itacokeirio no nyine kagoni ya mbeke research na ciũria. Rĩu oke rĩu njĩkĩte research yakwa. Ajira arabanga atĩa ajira arabanga atĩa to 9.5% reducing. So I got to go to the corner who can masima and can you masima tena tena wa pesa, you can borrow as much as you want. Kiuria kiega na dia soka irio. Rekale yako waka jago irio ciyo. Show ya America gwika araiga egoithio tondu ni ya maheni. Show ya America gwika araiga erutwo ni gukorwo ni confuse andu. Ithe ndiamwirite ka mundu waka nonga kuriho kariho. Kumbe ategatia menyete yari setup ekithio show ekithio manarua ahane araigoi. Mutiri mwana nani njaragia na andu rimwe mundu okaha hende turaje kugoi tore kesho gahoro thimu ni mundu ngorio niki gwitikagia na no mnya audience ingi megwitikio uguo ugire niguo tondu witikirie werwo andu mahetagithagio uguo ni mundu enda kuiya andu kana mundu ubangite gwa kuithia andu riria mwanake oyo imerire agika mathabu akionithia andu ni mekuiywo ri maramucoreire mareka show nake unexpected arathi kurio mathabu ma AI nikeraige yo yari aracokire kwirwo yo yari AI mekite mathabu na AI tondu athire bengi direct go confirm gukira maratathi maria kunetwo arakora gutingihoteke undu ta ucio uguo nithio tigatiga kumukunyira na kumwira uria kuri riu tinie ndiraria no cege uria uretitwo amwikire show amuhitithie nigetha mugure ara maranyitite otherwise ara maronete anga ni kumenwo anga ni guthukirio ritwa anga niki araiga show egoithio to ni kuhitithia andu mewira full stop niguo mwerwo ni uria ni wanja njombe iga full stop andu mewira uria kwenda kuyonia ndikaria nie mundu ara mwone kwikira maundu atue no ekeirwo ri mwenda kuyoiyo or am I losing nothing nie wira ni ndaririe ciana ciaku igatuika cukura ona ungigakwä irima ukahakwo mugue ona wä irima-inä ona nä thikwo mathiko manene ta maraira å o ngui aikora ureithirie tukiaragia ciana ciaku igatå ra icukura kana ciana ciaku matikanakorwo naki so tutikaga kumwira nigetha ona mukiuga mutierirwo ri twirutagira muno kumuhe ndeto mutakerwo ni andu aingi so ici irathirire uguo we mundu kujie tindada kabira ciothe nä nyitĩte riboti nä nyonire ona ũyũ nĩ ekire story ya itangi na nĩ ekire ũyũ nĩ comedy ici nĩ comedy cia This George anunue nayo mbolea kidogo kidogo. Unaona mama yako ndio kestovona kwa harambee ya kununulia pasta pikipiki. Ai, riboti in the ground pesa unatumia mama yako anunue nayo mbolea kidogo kidogo. Unaona mama yako ndio kestovona kwa harambee ya kununulia pasta pikipiki. nĩ ekire angĩ nĩ ngonetio ĩngĩ atĩ aragũrĩire nyina itangi ararĩkoragwo pasta no tondũ wa This George nĩ comedian yahota gũkorwo no comedy but she's passing the message because that's the way it is ũguo nĩguo kũrĩ na no nginya andũ maikare makĩririkanagio. Welcome to my YouTube channel. My name is Shiro Inokranda.
Ngĩũka haha ngũkaga gũtũma link. Ĩyo mauma ma onjo. Mora tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, andũ matige kwĩithia, andũ matige gwĩtahithia, andũ matige kwĩrũmithia ngui njohe. Tondũ rĩrĩa ũgwĩtwara kanitha, waigua maruta mambĩrĩria na kwanjia kwĩrwo andũ arĩa marahũra kanitha nĩ mekũhũrwo nĩ Ngai gwathomwo maandĩko, Anania kĩrega kũruta mena Safira magĩkua makinya mao magĩka gũtikinyĩte. Kenya gũtirĩ na andũ atheru, na ti Kenya thĩno tũraikara thaa ici gũtirĩ na andũ atheru mangĩtwo apostles. Gĩtwa rĩa apostle arĩa marĩ na Kristo acio nĩ mabundithĩtio mĩtugo na mĩtaratara. Mũririkanage Kristo mũhuro wa riũa arĩ Mũyahudi nginya harĩa akuire agĩtuĩka mũhonokia, etĩkĩra gũtũkuĩra, etĩkĩra gũtũkuĩra gũtũrĩhĩra thirĩ nĩgetha twĩtanio nake tũtuĩke akristiano. Gũtiarĩ Christianity. Koguo eta Mũyahudi nĩ ahũthagĩra watho wa Musa onake, na eta Mũyahudi nĩ andũ aya aratwarana nao nĩkĩo amacagũra. Jesu aikaranagia na andũ noigua andũ 5,000 ũrĩa bindire, ningĩ agĩbindia angĩ 4,000 kũndũ. Koguo nĩ onagwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ nginya 12,000 rĩrĩa eka crusade. No ndogoire othe agĩmatua atũmwo, tondũ nĩ gũcagũra Ngai acagũraga. Nĩ gũcagũra acagũre thĩinĩ wa andũ acio othe onire 12. Ndonire thĩinĩ wa andũ 12,000 iria ekaga crusade. Na rĩmwe ageka na 5,000 koguo nĩ maheo mĩgate, na angĩ koigua ningĩ nĩ maheo andũ 4,000 kũndũ kũngĩ. No acagũrire 12. No angĩaturacitire tondũ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kana thĩinĩ wa thĩ-rĩ, andũ arĩa makĩhingia watho wa Ngai nĩ ta 12 kana tuge ta 5. Generation ĩrĩa tũrĩ ona nĩ gũkĩrĩ, tondũ generation ĩrĩa tũrĩ kwanja rĩu Kristo tondũ nĩ atũkuĩrĩire ithuĩ tũrona kũ declare maũndũ makahinga. Ũhonokio nĩ by grace, ũkariganĩrwo ti tondũ nĩ werwo kwĩna grace wĩkage ũrĩa ũkwenda, ume nja ya kiugo nĩ wĩikare kiugo-inĩ ona kũrĩ ona grace. Ũririkanage kũrĩ na watho wa Ngai na watho wa mũndũ. Ona kwĩna grace watho wa Ngai command siri tũgũtirĩ gaturumo kana kai kana gatiga takahinga, na gũtirĩ command ya Ngai ĩkagwa thĩ. Gũtirĩ kĩndũ kiugo kiumaga kanua-inĩ ka Ngai atĩ gĩkora. Koguo ciothe nĩ igacirithia andũ. Nacio maigaga matiũĩ Kristo moĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩo meragwo magatuĩrwo na watho ũcio wa Musa. Kristo akamera watho ũcio mũranjĩra warĩ wa Musa, nĩguo Musa nĩwe ũkaga mũtuĩra. Musa nĩwe ũkarũgama as a prosecutor agĩtuĩra andũ arĩa metaga Ayahudi kana mahũthĩraga Old Testament peke yake. Nĩ gũkorwo atĩ hau nĩ ũmenyetwo wa Ayahudi peke yake, ona Mũithĩramu ahũthĩraga kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩgetha nĩho arutire Kurani, tondũ arenda gwĩtĩkia Kristo nĩ mũrũ wa Ngai arĩ mũnabii. Mũithĩramu nĩoĩ Kristo aciarirwo nĩ mũtumia wetagwo Maria, no moĩ aciarirwo Maria nĩ aimĩrĩirwo nĩ mũraika na akĩrwo nĩ ekũgĩa mwana, na mwana ũcio egũkorwo mũnabii. Hau nĩguo maugaga, ti kuga matiũĩ atĩ nĩ kwagĩkire na good news na Kristo agĩkire na good news. No hau matiendaga gwĩtĩkĩra, no hatikĩrĩ na thĩna. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ tondũ nokĩo gĩatinirio, mabuku mau matano moirwo nĩo. Musa nĩwe ũkamatuĩra. Kristo akiuga na kanua gake Musa nĩwe akamũthitanga, tondũ mũndũ agatuĩrwo na watho ũrĩa oĩ. Ithuĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ tũgũrĩtwo Gentiles tũgĩtukanio tũtuĩke akristiano. Tũgĩgũrwo harĩa thĩinĩ wa Acts chapter 10 nĩho tũratukanio, harĩa Mũyahudi, Mũyunani, Gentiles, Mũafrika, mũndũ wĩ Asia metĩkĩrio kũrĩanĩra metha ĩmwe. Ndũrĩrĩ ciothe haha nĩho ciatukanio ciatuĩka Christianity, iria ciarĩtwo itikanarĩanĩre. Ndũrĩrĩ iria merĩtwo matikanahikanie, haha nĩho irokĩra ciarĩkia kũhonoka, cietĩkĩra Ngai, ibatithio na ciyũrio na roho. Cietĩkĩra, ti iria bado irahũthĩra traditions, nĩ iria cietĩkĩra. Ũrĩa wetĩkĩra Ngai nĩ atuĩkaga wa gũtwarana na Kristo. Ũrĩa gwĩtĩkĩra kũhonoka na gũbatithio nĩ egũtwarana na Kristo. Ndũrĩrĩ rĩu nĩ nginya athũngũ mataranĩirio. Angĩkorwo mũkristiano nĩ etĩkĩrĩte gũtwarana na Kristo, nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũrĩanĩra. No ĩkorwo no areka ũndũire wa kwao, nĩ agatuĩrwo na watho ũcio. No watho ũcio no nginya ũgĩkorwo ona umĩte o kĩrĩkanĩro-inĩ from Genesis tu harĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩrambĩrĩria, nĩcio agatuĩrwo nacio. Ti kĩrĩkanĩro cia ndũrĩrĩ ciao atĩ gwitũ nĩ twarĩ na mabuku metagwo Agĩkũyũ na Mũmbi, koguo tũrĩ gũbuata watho wa Ũgĩkũyũ. Ũcio ndũrĩ Bible-inĩ. Ũtarĩ Bible-inĩ no nginya twĩre wĩ chapter kĩ, Gĩkũyũ chapter kĩ, Mũmbi chapter what, Wanjirũ verses who, no nginya twĩre verse ĩrĩkũ. So anyway, welcome again. Gũkũ nĩguo twendaga kũhutia o tũthiĩte na mbere. Nĩ ndaikia link he mũndũ ũngĩkorwo kwendaga link nake anjĩtie haha, tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. So hĩndĩ ciothe to mathĩna goti, hĩndĩ ciothe twendaga mũtũrehere mathĩna haha. Nĩmwe twendaga gũkorwo tũkĩenda kwĩra andũ maũndũ mekũmakenia tondũ nĩ ũtukũ mũno. Ta rĩu Kenya nĩ thaa thita nĩ yakinya.
Kũngĩkorwo tũrahe ũhoro ndeto cia kĩeha cia kũmakania cia majini ciana kũmarara magĩteng'era rĩ. Tahota kũmekĩra nguo ya manjĩ kũrora ta Reflection. Reflection na rũgano arekire na mũndũ mũtungu. Ũroka gwake ũtukũ na mask. Na iroto bani. Kwaguo mũkĩro kama mũkahoya. Mũtikahingũre mĩrango mũgũkoma mũteng'eretio nĩ ndaimono tũraria gũkũ cithamĩre kwanyu. Niĩ irarutwo nĩ andũ. Ũmenya ndĩrera andũ iroto ingĩ mũrotaga nĩ ndaimono. Angĩ mamenyagĩra hau nĩ hĩndĩ amenya icio nĩ ndaimono agathiĩ gũcikemea agĩcingataga. So, tarĩu he mũtumia ũnjĩrire arĩkirie kũmenyera gũkũ ũrĩa angĩ disconnect na maroho. Ambĩte akaiywo cioneki nĩ mũhunjia fulani. But one day aikarĩte ũguo agĩthikĩrĩria kumbe no icoke. Agĩthikĩrĩria ndĩraigua ũrĩa angĩ disconnect na mũhunjia wothe wananyitithania nake kanitha wathire maguta waheirwo akĩ disconnect iria last week kũrota. Arengetwo raini biũ nĩ ũndũ wa kwĩraga andũ niĩ ndotaga gĩkauma agathiĩ akegana handũ ũrĩa akĩaria atĩ nĩ mũhunjia arera. Agĩcoka akĩmwĩra marĩ o mahoya program kaũndũ Zoom iria ciĩtanagio Zoom meeting na play group. Agĩkĩmera wenagio maũndũ makahinga akĩaria kumbe arera mũrogi na mũrengi. Egũthiĩ mũcorethe mathiĩ ahinge na hau amwĩre kata raini araika. Cigĩthiĩ kĩrengango igĩthiĩ. Kinya iroto iria ndarotire rĩngĩ oro gĩthiĩ. Wĩkĩragwo matũ ũtunyagwo raini ya Ngai ũgaikĩria angĩ. Warĩrotaga ũkĩũmbũka ũgĩteng'era ũkĩgĩa mathagu. Wĩna mĩting'o wa kaguku. Ũrĩa nao haicĩte nginya rwĩgĩ. Movie iria ciothe wanona cia ngoma. Nginya wĩ kwĩna nyoka ingĩ ũranyita ũgaciahũrania. Na itinagĩkua tondũ rũciũ ningĩ ũgakorwo na kĩng'ang'i. Okay, ũgakorwo ũkĩrota. All sort of bullshit ũcio ũrotaga. So anyway. Matũhũ macio mothe magũkoraga mĩtũrĩre-inĩ tondũ wa kũrega kũhoya Ngai. No nginya mwĩhithe kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũhoe Ngai. Otherwise maũndũ macio mothe angĩkorwo wanakorwo wĩ makanitha-inĩ maya njugaga one of these churches no rĩrotaga. Ndũgatiga kũrota tondũ nĩ wenyitithanirie na altar ciakwa ngoma. Ũĩ nĩ Ngai wacaragia. Nĩ mahokĩte ũhũmĩte ta kĩnyoni. Ũgĩkora mũhunjia ũraiga ũcagara baganda abracadabra ũrinia kairũ takataka. Weri ũgĩikara thĩ gĩtĩ-inĩ ũgĩthikĩrĩria amen. Ona ũrĩa othe araiga amen. Nĩ ndũĩ nĩ ndũ icio arauga. Na rĩngĩ mũndũ aria kĩyahudi. Tarĩu Mũjeremani agĩũka haha gũtukania cagara baganda na aria gĩbaranja aya